Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni o rĩngĩ kiumia gĩkĩ. Ĩno nĩ thukuru ya Thabatũ, harĩa tũkĩte gũthoma ibuku rĩa Efeso mweri ũyũ wa Julai na wa August na wa September. Tũrathoma ibuku rĩa Ephesians. Kĩongo kĩa lesson ĩno nĩ mũbango mũnene wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. God's grand Christ-centered plan. Ĩrathomwo Julai 1 nginya Julai 7 mwaka ũyũ wa 2023. Na ataũri na atabarĩri aku nĩ Mũratha wa Mũgane na Kamũra wa Mũrĩu. Kĩtũcokie ngatho. Ngai witũ ũyũ ũtũraga tene na tene, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhotithia gũkorwo na lesson tũngĩaria na rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Tũteithie tũtaũkĩrwo nĩ ũkũũri na ũhonokio witũ ũcio tũhete, na kũmenya atĩ tũrĩ igai rĩaku. Thengiũ nĩ gũtũhe Roho waku Mũtheru atũtongorie. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Lesson ya kerĩ. Mĩaraho mũthenya wa Thabatũ tarĩki 1 mweri wa Julai mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya mĩaraho mũthenya wa Thabatũ kĩroiga mũbango mũnene wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. Mũbango mũnene wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. Icigo cia gũthoma kiumia gĩkĩ iria cigũcokerwo kaingĩ nĩ Efeso 1 mweri wa 3 nginya 14, Efeso 2 mweri wa 6, Efeso 3 mweri wa 10, Akolosai 1 mweri wa 13 na wa 14, na gũcokerithia Maathani 9 mweri wa 29. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe nĩ Efeso 1 mweri wa 3, na kuuga atĩrĩrĩ, Ngai owe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo. Owe ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo, iria ciumaga kũu igũrũ. Mĩaka 25 thutha wa gũtuĩka mũndũ wa mbere kũranga mweri-inĩ na magũrũ, Neil Armstrong nĩandĩkire marũa ma gũcokeria ngatho gĩkundi kĩa andũ ogĩ mũno arĩa mamũthondekeire spacesuit, nĩyo thuti ĩrĩa ekĩrire agĩthiĩ kwa mweri, na macini iria ciamahotithirie kũgerera rĩera-inĩ, iria ciĩtagwo Extravehicular Mobility Unit EMU, iria ciamahotithirie kuoya makinya macio ma mbere ma history mweri-inĩ. Akĩmĩta ngari ya rĩera-inĩ ĩrĩa ĩhũrĩtwo mbica nyingĩ gũkĩra kĩndũ kĩngĩ history-inĩ, na akĩnyũrũria we mwene atĩ ngari ĩyo nĩ yahotire kũhithia njong'i ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wayo. Armstrong nĩacokeirie ngatho gĩkundi kĩu kĩa EMU kĩa Johnson Space Center nĩ ũndũ wa gũthondeka thuti ya hinya ya kwĩhokwo, na atĩ na thuti yarĩ hakuhĩ kũmũigana wega, ĩrĩa yagitĩire muoyo wake. Akĩmatũmĩra ngatho ciake, akiuga oneho ciake cia mĩaka 25. Paũlũ ambĩrĩirie marũa make kũrĩ Aefeso na ngatho nyingĩ, akĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa irathimo iria aitĩte kuo, irathimo cia bata mũno ũtũũro-inĩ wa etĩkia o ta ũrĩa spacesuit, nguo ya gũthiĩ rĩera-inĩ ĩrĩa ya bata kũhotithia mũndũ ũgũthiĩ mweri-inĩ na akinyange kuo na magũrũ. Paũlũ oigaga atĩ Ngai akoretwo akĩrutĩra irathimo ici wĩra kuuma o mbere ya thĩ kũmbwo, ĩyo nĩ Efeso 1 mweri wa 4, na akagoca Ngai nĩ kũrutĩra andũ ake wĩra kuuma njiarwa na njiarwa. Thoma na niĩ kana ũthikĩrĩrie Efeso 1 mweri wa 4, ĩkuuga Ngai nĩ atũthurire nĩguo tũtuĩke ake thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũtuĩke atheru na twage ũcuuke maitho-inĩ make, nĩ ũndũ wa wendo wake. Ciugo cia Paũlũ cia kwambĩrĩria iria ciĩ haha cionanagia atĩ andũ a Efeso nĩ marĩ a bata mũno kuonereria ũrĩa Ngai agĩrĩirwo nĩ gũthathaiyo na ũrĩa Ngai agocagwo nĩ ũndũ wa irathimo nyingĩ iria aheanĩte. Lesson ya kerĩ mũthenya wa Jumapili tarĩki 2 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno ya Jumapili nĩ gũthuurwo na gwĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa Kristo. Gũthuurwo na gwĩtĩkĩrwo thĩinĩ wa Kristo.
Kaingĩ marũa ma gũcokia ngatho nĩ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ kĩheo kana iheo iria mũndũ ahetwo. Paũlũ nĩ agwetete irathimo nyingĩ thĩinĩ wa Efeso 1:3-14, agĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa irathimo cia injiri, ũhoro ũrĩa mwega. Paũlũ agocete Ngai nĩ tondũ nĩ atũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo. Thoma hamwe na niĩ Efeso 1:3-14. Atĩrĩrĩ, Ngai owe Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo, owe ũtũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho thĩinĩ wa Kristo iria ciumaga kũu igũrũ. Nĩ gũkorwo ona thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ atũthurire nĩguo tũtuĩke ake thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũtuĩke atheru na twage ũcuuke maitho-inĩ make. Nĩ ũndũ wa wendo wake-rĩ, Ngai nĩ atuĩte o mbere atĩ nĩ tũgatuĩka ciana ciake nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo, kũringana na ũrĩa endete na ũrĩa onire arĩ wega. Nĩguo wega wake ũrĩa ũrĩ riri ũkumagio, wega ũcio atũhete o ũguo tũhũ thĩinĩ wa mũrũ wake ũrĩa endete mũno. Mwarĩ wa 7. Na twakũũrirwo no ũndũ wa thakame ya Kristo, na tũkĩrekerwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wa Ngai ũingĩhĩte. Wega ũcio atũingĩhĩirie arĩ na ũũgĩ na ũmenyo wothe. Mũhari wa 9. Nake agĩtũmenyithia hitho ya wendi wake, kũringana na ũrĩa onire arĩ wega, o ũrĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristo, nĩguo ũkahingio rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magakinya, nĩguo acokanĩrĩrie indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ harĩ mũtongoria ũmwe, na nĩwe Kristo. Ningĩ no thĩinĩ wa Kristo ona ithuĩ twamũkĩrire igai kuuma kũrĩ Ngai, kũringana na ũrĩa atuĩte o mbere, o we wĩkaga maũndũ mothe kũringana na muoroto wa wendi wake, nĩguo ona ithuĩ arĩa twarĩ a mbere kwĩhoka Kristo tũtuĩke a kũgocithia riri wa Ngai. Mũhari wa 13. Inyuĩ ona inyuĩ nĩ mwataranĩirio na Kristo mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, naguo nĩguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Mwarĩkia gwĩtĩkia, nĩ mwekĩrirwo rũũri thĩinĩ wake, na ũndũ wa kũheo Roho Mũtheru ũrĩa mwerĩirwo. Mwarĩ wa 14. Nake Roho nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kuonania atĩ nĩ tũkagaĩrwo igai ritũ nginya rĩrĩa andũ arĩa marĩ a Ngai magatuĩka a gũkũũrwo, nĩgetha riri wake ũgocagwo. Kuuga atĩ irathimo icio nĩ cia kĩroho, na Kĩngiriki moigaga pneumatikos, wonanagia atĩ ciũkaga kũgerera Roho, ũrĩa Kĩngiriki nakĩo kiuga nĩ pneuma. Ũndũ ũrĩa ũronania mũthia wa kĩrathimo kĩa Paũlũ, kĩrĩa kĩrĩkumagia wĩra wa Roho Mũtheru ũtũũro-inĩ wa etĩkia. Tũrĩa twathoma Efeso 1:13-14. Rĩandĩko rĩa Efeso 1:3-6 nĩ rĩtarĩirie ũrĩa Ngai atuonagia thĩinĩ wa Kristo. Nĩtũthome Efeso 1:3-6. Kuuma kũrĩ niĩ Paũlũ, o niĩ nduĩkĩte mũtũmwo wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, kũrĩ andũ a Ngai arĩa me Efeso, arĩa ehokeku nĩ ũndũ wa kũnyitana na Kristo Jesũ. Wega na thayũ wa Ngai Ithe witũ ona wa Mwathani Jesũ Kristo irogĩa na inyuĩ. Ngai owe Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogocwo, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ atũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho iria irĩ ũtũũro-inĩ wa igũrũ. Ona mbere ya thĩ kũmbwo, Ngai nĩ atũthurĩte tũtuĩke ake nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũkoragwo tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũcuuke mbere yake. Nĩ ũndũ wa wendo wake, Ngai nĩ atuĩte o mbere atĩ nĩ agatũtua ciana ciake. Naguo ũndũ ũcio wahotekire nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake, na noguo endete. Mũhari wa 6. Rekei tũgoce Ngai nĩ ũndũ wa wega wake wĩ riri, na nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa atũheire o tũhũ thĩinĩ wa mũriũ ũrĩa endete mũno. Mbere ya thĩ ĩtanombwo, Ngai nĩ atũthurire thĩinĩ wa Kristo nĩguo tũrũgame mbere yake tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũcuuke. Ũguo nĩ ũrĩa twathoma Efeso 1:4.
Nĩ tũthome Efeso ĩyo 1:4 tũmĩroranie na Efeso 5:27. Efeso 1:4 he kuga, ona mbere ya thĩ kũmbwo, Ngai nĩ atũthurĩte tũtuĩke ake nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩguo tũkoragwo tũrĩ atheru na tũtarĩ na ũcuuke mbere yake. Nĩtũroranie hau na Efeso 5:27. Ĩkuga atĩrĩrĩ, ningĩ ekire ũguo nĩgetha egĩre na kanitha ũrĩ na riri, ũtarĩ na kameni kana kamũgũtha, kana kaũndũ kangĩ ta kau, no ũkoragwo ũrĩ mũtheru na ũtarĩ na kaũũgũ. Tũrĩ ariũ na aarĩ a bata mũno nĩ ũndũ wa ũũmbi no kũũri thĩinĩ wa Kristo, ũguo twathoma Efeso 1:5. Kuuma mbere ya riũa kwara-rĩ, nĩ ũkoretwo wĩ mũbango wake atĩ no twĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa ũrĩa wendetwo, ũguo nĩ Efeso 1:6 haugĩte. Na njĩra nguhĩ nĩ itanya rĩa Ngai ithuĩ tũhonoke. Twagaga ũhonokio nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ciugo ũtũũro-inĩ wa igũrũ ciugĩte atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso? Na noho tu ciugo icio ihũthĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Wĩrute ũrĩa ciugo icio cihũthĩrĩtwo. Rora Efeso 1:3 na 20, Efeso 2:6, Efeso 3:10 na Efeso 6:12. Efeso 1:3 na 20. Mũhari wa gatatũ ũkuga, Ngai o we Ithe wa Mwathani witũ Kristo Jesũ arogocwo, nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ atũrathimĩte na irathimo ciothe cia kĩroho iria irĩ ũtũũro-inĩ wa igũrũ. Efeso 1:20 he kuga, o ũrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa ariũkirie Kristo kuuma kũrĩ akuũ, akĩmũiga mwena-inĩ wake wa ũrĩo kũu igũrũ. Efeso 2:6 naho he kuga atĩrĩrĩ, nake Ngai agĩtũriũkanĩria hamwe na Kristo na agĩtũikaria thĩ hamwe nake kũu igũrũ, tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Efeso 3:10 naho he kuga atĩrĩrĩ, itua rĩake rĩarĩ atĩ na ũndũ wa kanitha, ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithanio kũrĩ aathani na kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kũu igũrũ. Efeso 6:12 he kuga, nĩ gũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na aathani na mothamaki na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, ona mbũtũ cia maroho moru marĩ kũrĩa igũrũ. Tuĩria ũrĩa ciugo ũtũũro-inĩ wa igũrũ ihũthĩrĩtwo. Thoma Efeso 4:10. Ĩkuga atĩrĩrĩ, ũcio waikũrũkire nowe wambatire igũrũ, o igũrũ mũno, nĩgetha aiyũre kũndũ guothe. Efeso 6:9 he kuga atĩrĩrĩ, na inyuĩ aathani-rĩ, ĩkagai ngombo cianyu o ro ũguo, mũtigaciĩhĩtagĩrie, tondũ nĩ mũũĩ atĩ Mwathani wacio nowe Mwathani wanyu, arĩ o kũu igũrũ, nake ndarĩ mũthutũkanio. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, ciugo ici ũtũũro-inĩ wa igũrũ, igũrũ matu-inĩ, kana matu-inĩ, cionanagia igũrũ nĩ kũrĩa Ngai atũũraga. No ũthome ũguo Efeso 1:3 na Efeso 6:9, na no hĩndĩ twathoma icigo icio. Na kũrĩa mahinya ma roho marĩ. Efeso 1:10 na 20-21 tũthome. Efeso 1:10 he kuga, rĩciria rĩrĩa Ngai akahingia mahinda marĩa magĩrĩire makinya, nĩ gũcokanĩrĩria hamwe indo ciothe iria ciombirwo, iria ikoragwo igũrũ na iria ikoragwo thĩ, nake Kristo akorwo arĩ we mũtongoria wacio. Mũhari wa 20 na 21. O ũrĩa ahũthĩrire hĩndĩ ĩrĩa ariũkirie Kristo kuuma kũrĩ akuũ, akĩmũiga mwena-inĩ wake wa ũrĩo kũu igũrũ. Mũhari wa 21. Kũu igũrũ aathaga monene mothe, mohoti mothe, mahinya mothe, ona wathani o wothe. Ningĩ nĩ ahetwo rĩĩtwa rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe ma hĩndĩ ĩno tũrĩ, ona ma ĩrĩa ĩgoka. Efeso 3:10-15. Mũhari wa 10 ũkuga, itua rĩake rĩarĩ atĩ na ũndũ wa kanitha, ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithanio kũrĩ aathani
na kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kũu igũrũ. Mweri 15. Owe ũrĩa andũ othe a nyũmba yake, arĩa marĩ igũrũ na arĩa marĩ gũkũ thĩ, metanagio nake. Rĩu rora Efeso 6:12. Nĩ gũkorwo kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa marĩ na mwĩrĩ na thakame, no tũgianaga na athani na mothamaki na mahinya ma gũkũ thĩ ĩno ĩrĩ nduma, ona mbũtũ cia maroho moru marĩ kũrĩa igũrũ. Ciugo icio ũtũũro-inĩ wa igũrũ nĩ cionanagia kũrĩa Kristo akambarario guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe, ũrĩa twathoma Efeso 1:20. Arĩa metĩkĩtie no mahote gũkinya ũtũũro-inĩ wa igũrũ. Ihinda rĩrĩ tũrĩ kũrĩ kũndũ kũrĩa irathimo cia kĩroho iheanagwo kũgerera Kristo. Efeso 1:3 na Efeso 2:6 nĩ tũgũthomete no ũrore ciugo icio. Ona gũtuĩka matũũro-inĩ ma igũrũ nĩ matuĩkĩte handũ ha irathimo kũrĩ etĩkia-rĩ, no kuo mbara ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka etĩkia na mahinya moru marĩa mareganĩte na wathani wa Kristo, ta ũrĩa twathoma Efeso 3:10 na Efeso 6:12. Ta wĩcirie ũhoro wa Efeso 1:4 ĩyo twathoma, ĩrĩa yugaga atĩ nĩ tũthuurĩtwo thĩinĩ wake Kristo mbere thĩ ĩtanombwo. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Ĩtũguũragĩria atĩa wendo wa Ngai harĩ ithuĩ na wendi wake tũhonoke? Lesson ya kerĩ, mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 3 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Kĩongo gĩa kiumia gĩkĩ kĩroiga ũkũũri wa thogora mũnene, kũrekerwo kũnene. Ũkũũri wa thogora mũnene, kũrekerwo kũnene. Mehia marĩ na hinya mũnene wa nduma ũtũũro-inĩ wa athikĩrĩria a Paũlũ. Paũlũ no oige atĩ marĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wao na mehia mao, ũrĩa Efeso 2:1 yugĩte. Nao ona kũrĩ ũguo nĩ matwaranaga kana ona magatũũraga kũringana na ũrĩa Shaitani amathaga. Efeso 2:1-3. Marĩ ũkombo-inĩ wa Shaitani, matiarĩ na ũhoti wa kwĩruta ũkombo-inĩ ũcio o ene. Nĩ mabataraga kũhonokio. Ngai nĩekĩte ũguo kũgerera ciĩko ciake cia ũtugi thĩinĩ wa Kristo, na Paũlũ nĩ akenagĩra na agakũngũĩra irathimo igĩrĩ njerũ cia wega wa Ngai ũtũũro-inĩ wa etĩkia: ũhonokio na wohanĩri. Nĩ tũthome Efeso 1:7-8. Nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo nĩ twakuĩrĩirwo. Ũguo nĩ ta kuuga nĩ tuoheirwo mehia maitũ. Kaĩ ti itherũ wega wa Ngai ũrĩa atũhete kwa ũingĩ nĩ mũnene-ĩ! Ũkũũri nĩ rĩciria rĩhũthagĩrwo kaingĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Geria kũringithania ũrĩa ciugo ici ihũthagĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 1:13-14, Tito 2:13-14 na Hibirania 9:15. Akolosai 1:13-14 hekuga, inyuĩ o inyuĩ nĩ mwataranĩirio na Kristo mwarĩkia kũigua ũhoro ũrĩa wa ma, naguo nĩguo ũhoro ũrĩa mwega wa ũhonokio wanyu. Mwarĩkia gwĩtĩkia nĩ mwekĩrirwo rũũri thĩinĩ wake na ũndũ wa kũheo Roho Mũtheru ũrĩa mwerĩirwo. Mweri 14. Nake Roho nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kuonania atĩ nĩ tũkagaĩrwo igai ritũ nginya rĩrĩa andũ arĩa marĩ a Ngai magatuĩka a gũkũũrwo nĩgetha riri wake ũgoocagwo. Tito 2:13-14 hekuga atĩrĩrĩ, na ningĩ tũikarage twĩharĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũrathime, ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra rĩrĩa riri wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo, ũrĩa arĩwe Ngai witũ mũnene, ũkoneka. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ erutire nĩ ũndũ witũ, nĩguo tũhonokie kuuma waganu-inĩ na tũtue andũ ake atheru na andũ a kwĩriragĩria o gwĩka wega. Rĩu nĩ tũthome Ahibirania 9:15. Kwoguo Kristo nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, nĩgetha arĩa othe metĩtwo nĩ Ngai
makamũkĩra irathimo cia tene na tene iria Ngai amerĩire. Ũndũ ũcio wĩkĩkaga nĩ tondũ nĩ hakoretwo na gĩkuũ kĩrĩa gĩkũraga andũ kuma mehia-inĩ marĩa mekire hingo ĩrĩa mathagwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mbere. Nĩ maũndũ marĩkũ mĩhari ĩyo ĩhutanĩtie namo thĩinĩ wa Efeso 1:7 na 8 ĩrĩa tũgũthomete? Kiugo gĩa Kĩngiriki kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ũkũũri thĩinĩ wa Efeso 1:7 nĩ apolutrosis, na kĩambĩrĩria-inĩ kiugo kĩu kĩahũthagĩrwo kwaria ũhoro wa kũgũra wĩyathi wa ngombo kana kũrĩha thogora wa kũrekereria ngombo. Mũndũ no aigue mũgambo wa mwendia wa ngombo akĩanĩrĩra ngombo kũrĩ agũri, na andũ nao makaigua icũhĩ cia nyororo iria ohetwo nacio ikĩgamba, kuonania ngombo yarĩ kĩndũ kĩmwe kĩa indo cia mwene cia kwendio. Rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkwarĩrĩria ũhoro wa ũkũũri, nĩ kĩonanagia ũrĩa kũrekereria ngombo kwarĩ na goro. Wĩyathi witũ nĩ wa goro mũno, thĩinĩ wake tũrĩ akũũre na thakame ya Jesũ. Efeso 1:7 ekuga, na twakũũrirwo na ũndũ wa thakame ya Kristo, na tũkĩrekerwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wa Ngai ũingĩhĩte. Ningĩ rĩciria rĩa ũkũũri nĩ rĩkũngũyagĩra ũtugi wa Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩha thogora mũnene wa wĩyathi witũ. Ngai nĩ atũhete wĩyathi na gĩtĩo, tũtirĩ ngombo rĩngĩ. Gũkũũrwo nĩ kũheo gĩtĩo ta mũndũ no ti ta kĩndũ, nĩ gũtuĩka mwene ũthamaki wa igũrũ handũ ha ngombo ya thĩ. Ũguo nĩ Alistair E. McGrath wandĩkĩte ibuku-inĩ rĩake What Was God Doing on the Cross, page 78. Ta rora wega wone atĩ ũrutani wa atĩ Ngai nĩ arĩhaga caitani thogora wa ũkũũri ti ũhoro wa Bibilia-inĩ, nĩ matũhũhũ ma tene. Ũrutani wekĩrĩirwo mũno hĩndĩ ya medieval times ĩrĩa yarĩ karine-inĩ ya 5 nginya 15 AD. Ngai ndarĩ na thirĩ na caitani, na gũtirĩ ũndũ ta atĩ Ngai nĩ amũrĩhaga kĩndũ. Ĩmwe ya baita na kũgunĩka nĩ Calvary nĩ kuoherwo kana kũrekerwo mehia maitũ, ũrĩa twathoma Efeso 1:7. Mũtharaba-inĩ Kristo nĩ akuire thogora wa mehia maitũ ma tene ta ma mahinda mokĩte, na akĩeheria thirĩ ũrĩa watũkagĩrĩra na gũtũrĩhia nĩ watho ũrĩa tũinĩte. Nĩ tũthome Akolosai 2:14. Ekuga, na arĩkia gũtharia watho ũrĩa warĩ mwandĩke hamwe na mũtabarĩre waguo, o ũcio watũthitangaga na watũire ũreganĩte na ithuĩ-rĩ, akĩweheria na ũndũ wa kũhũrĩra mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ. Ngai akĩruta wĩra ũcio wa gũtũkũũra na gũtuohera mehia maitũ kũgerera Kristo. Akoragwo arĩ ta ithe witũ mũtana wĩna ũtonga mũingĩ wa ũtugi ũrĩa atũtugĩte naguo. Nĩ tũthome Efeso 1:7 na 8 o rĩngĩ. Na twakũũrirwo na ũndũ wa thakame ya Kristo, na tũkĩrekerwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wa Ngai ũingĩhĩte. Wega ũcio atũingĩhĩirie arĩ na ũũgĩ na ũmenyo wothe. Ũrataũkĩrwo atĩa ũhoro wa kũrekerwo gwaku kwa mehia na gũkũũrwo nĩ ũndũ wa igongona rĩa Kristo? Angĩkorwo nĩ ũkwĩigua ta ũtagĩrĩire nĩ gwĩka ũguo, nĩ ma ndwagĩrĩire. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa mũtharaba ũkuĩte. Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Jumaine tarĩki 4 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumaine nĩ mũbango mũnene wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. Mũbango mũnene wa Ngai thĩinĩ wa Kristo. Mũbango wa Ngai nĩ ũrĩkũ rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magakinya, na mũbango ũcio ũthiaga nginya kũ? Tũthome Efeso 1:9 na 10. Nake agĩtũmenyithia hitho ya wendi wake kũringana na ũrĩa onire arĩ wega, o ũrĩa atanyĩte gwĩka thĩinĩ wa Kristo, nĩguo ũkahingio rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magakinya, nĩguo acokanĩrĩrie indo ciothe iria irĩ igũrũ na iria irĩ gũkũ thĩ harĩ mũtongoria ũmwe, na nĩwe Kristo. Paũlũ ahũthĩrĩte maũndũ matatũ gũtarĩria mũbango wa Ngai. Maũndũ macio nĩ: wa mbere, hitho ya wendi wake;
wa kerĩ muoroto wake, na wa gatatũ mũbango wake wa rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magakinya. Mũbango wa Ngai wa mũthia nĩ ũrĩkũ? Gũcokanĩrĩria indo ciothe kũndũ guothe thĩinĩ wa Jesũ. Kiugo kĩrĩa Paũlũ ahũthĩrĩte kweretha mũbango ũcio nĩ kĩonanĩtie mbica ĩrĩa ĩ meciria-inĩ make, na Kĩngiriki kiugo kĩu nĩ anakephalaiosastai, kĩrĩa kiugĩte kĩongo kĩa ũhoro kana gũtara indo ciothe hamwe thĩinĩ wa Kristo. Mahinda-inĩ ma tene indo ciandĩkagwo irũmanĩrĩire, o kĩndũ kĩandĩkagwo mũhari wakĩo, list ĩgathiĩ ĩikũrũkĩte, ciothe ciandĩkwo igatarwo ikandĩkwo nĩ cigana kĩambĩrĩria-inĩ kĩa list ĩyo. Akorwo ithabu nĩ itare wega, indo ciothe nĩ ndare, mũrori wa ithabu rĩamo oigaga ithabu nĩ rĩa add up, ũguo nĩ kuuga ithabu nĩ rĩatarĩka wega. Jesũ nĩwe ũtongoragia mũbango wothe wa mũthia wa Ngai wĩgiĩ gĩkuũ, gũtuĩrwo ciira na ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Mũbango ũcio wa Ngai wa kũiga Kristo mbere warĩ kuo mbere ya thĩ kũmbwo, ta tũthomire Efeso 1:4, na nĩ mũraihu mũno ũũ atĩ mahinda mothe na kũndũ guothe, maũndũ ma igũrũ na maũndũ ma thĩ mothe me mũbango-inĩ ũcio. Paũlũ onanirie atĩ ũrũmwe thĩinĩ wa Kristo nĩguo muoroto mũnene wa Ngai thĩ ĩno na igũrũ guothe. Rĩrĩa araria ũhoro wa mĩbango ya Ngai, rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire magakinya, tũrĩa handĩkĩtwo Efeso 1:10, Paũlũ nĩ oigĩte ũhoro ũrĩa ekĩrĩire kĩo marũa-inĩ make kũrĩ andũ a Efeso. Ngai ambĩrĩirie mũbango wake wa kũrehe indo ciothe hamwe. Kĩhumo kĩa ũhoro ũcio ũrĩa Paũlũ araheana nĩ gĩkuũ, kũriũka, kwambata igũrũ na gũtũũgĩrio gwa Kristo. Tũthome Efeso 1:15 nginya Efeso 2:10. Efeso 1:15 gũthiĩ na mbere ekuuga, na nĩ ũndũ ũcio kuuma rĩrĩa ndaiguire ũhoro wa wĩtĩkio wanyu thĩinĩ wa Mwathani Jesũ, ona wendani wanyu ũrĩa mwendaga arĩa othe amũre naguo-rĩ, ndirĩ ndatigithĩria gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu, ngĩmũririkanaga mahoya-inĩ makwa, hoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, amũhe Roho ũrĩa ũkamũhe ũũgĩ na ũguũrĩrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Ningĩ nĩ hoyaga atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩguo mũmenye ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa amwĩtĩire, na mũmenye ũtonga wa igai rĩake rĩrĩ na riri, rĩrĩa akagaĩra andũ ake aamũre, ona ũhoti wake mũnene ũtangĩgereka nĩ ũndũ witũ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Ũhoti ũcio no ta hinya wake mũnene ũkĩruta wĩra, ũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa Kristo rĩrĩa amũriũkirie kuuma kũrĩ arĩa akuũ, na akĩmũiga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũu igũrũ, na agatũũgĩrio mũno igũrũ rĩa wathani o wothe na ũhoti wothe na hinya na ũthamaki wothe na marĩĩtwa mothe monene marĩa mangĩheanwo, na to mahinda maya moiki, no nĩ ona mahinda marĩa magoka. Nake Ngai akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make, na akĩmũtua mwathi wa gwatha maũndũ mothe nĩ ũndũ wa kanitha. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wake, na noguo ũiyũru wake, o we ũiyũrĩte maũndũ mothe ona kũndũ guothe. Rĩu narĩo thoma naniĩ kana ũthikĩrĩrie Efeso 2:1 nginya 10. Ona inyuĩ-rĩ, mwarĩ akuũ nĩ ũndũ wa ũremi wanyu na mehia manyu, marĩa mwatũũraga thĩinĩ wamo rĩrĩa mwarũmagĩrĩra mĩthiĩre ya thĩ ĩno na mĩthiĩre ya mwathi wa ũthamaki wa rĩera-inĩ, o roho ũrĩa ũraruta wĩra rĩu thĩinĩ wa arĩa matathĩkagĩra Ngai. Ona ithuothe-rĩ, kũrĩ hĩndĩ twatũũranagia nao, twathagwo nĩ thuti cia mĩĩrĩ itũ, na tũkarũmagĩrĩra merirĩria ma maũndũ marĩa meciragio nĩ ngoro. O ta acio angĩ-rĩ, ha ũhoro wa kĩĩmerera-rĩ, twatũire tũrĩ a kũrakarĩrwo. Na tondũ wa wendo wake mũnene harĩ ithuĩ, Ngai o we ũiyũrĩtwo nĩ tha nyingĩ, nĩ atũmire tũgĩe na muoyo hamwe na Kristo o rĩrĩa twarĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia maitũ, tondũ nĩ wega wa Ngai
watũmire mũhonokio. Nake Ngai agĩtũriũkanĩria hamwe na Kristo na agĩtũikaria thĩ hamwe nake kũu igũrũ tũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ekire ũguo nĩgetha matukũ marĩa magoka onanie kũrĩ ithuĩ wega wake mũingĩ ũrĩa ũtangĩgereka kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩa atũire atũtugaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio nduimanire na inyuĩ ene, no nĩ kĩheo kĩa Ngai, na ti ũndũ wa mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha gũtikagĩe na mũndũ ona ũmwe ũkwĩgoca. Nĩ gũkorwo ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩguo twĩkage ciĩko njega iria irutaga wĩra mwega ũrĩa Ngai aharĩirie o mbere nĩ ũndũ witũ, nĩguo tũtũre tũciĩkaga. Ririkana atĩ kĩhumo kĩa ũhoro ũrĩa Paũlũ araheana nĩ gĩkuũ, kũriũka, kwambata igũrũ na gũtũũgĩrio gwa Kristo, na njĩra ya kwambĩrĩria kanitha wĩ na andũ a mĩthemba mĩingĩ thĩinĩ waguo, Ayahudi na andũ a ndũrĩrĩ. Tũthome Efeso 2:11 tũthiĩ nginya Efeso 3:13. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, ririkanai atĩ tene inyuĩ arĩa mũrĩ andũ a ndũrĩrĩ na ũndũ wa gũciarwo o inyuĩ mwĩtagwo andũ arĩa mataruaga nĩ arĩa meĩtaga andũ arĩa maruaga. Kũrua kũu no ũndũ wĩkĩtwo mwĩrĩ na moko ma andũ. Ririkanai atĩ hĩndĩ ĩyo mwatũũrĩte mwamũranĩtio na Kristo, mwarĩ ageni na mũtiarĩ a gĩkundi kĩa andũ a Isiraeli, na ha ũhoro wa irĩkanĩro iria Ngai eranĩire, inyuĩ mũtiarĩ aho. Mwatũũrĩte gũkũ thĩ mũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ, inyuĩ arĩa hĩndĩ ĩmwe mwarĩ kũraya, rĩu nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Nĩ gũkorwo we mwene nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ eerĩ tũtuĩke ũmwe, na agĩtharia rũirigo rwa rũmena rũrĩa rwatũgayanĩtie. Nĩ ũndũ nĩ aninire watho hamwe na maathani maguo, ona irĩra ciaguo, na ũndũ wa kũruta mwĩrĩ wake. Agĩgĩka ũguo nĩgetha ombe thĩinĩ wake mwene mũndũ ũmwe mwerũ kuuma harĩ acio eerĩ, naguo ũndũ ũcio ũtũme kũgĩe thayũ. Na nĩgetha thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio ũmwe amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba ũrĩa ahũthĩrire kũnina rũmena rwao. Kristo okire akĩmũhunjĩria thayũ inyuĩ arĩa mwarĩ kũraya, ona thayũ kũrĩ arĩa marĩ hakuhĩ. Na thĩinĩ wake ithuĩ airuka icio cierĩ nĩtũkinyaga kũrĩ Ithe witũ na ũndũ wa Roho o ro ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo, rĩu inyuĩ mũtirĩ ageni na agendi rĩngĩ, nĩ mũtuĩkĩte ene bũrũri hamwe na andũ a Ngai, na mũgatuĩka andũ a nyũmba ya Ngai. Mũgagĩakwo igũrũ rĩa mũthingi wa ũtũmwo na anabii, nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Thĩinĩ wake mwako wothe nĩ ũnyitanĩte na ũgakĩneneha, o nginya ũgatuĩka hekarũ theru thĩinĩ wa Mwathani. Na thĩinĩ wake, ona inyuĩ mũrakwo hamwe nĩguo mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikarwo nĩ Ngai na ũndũ wa Roho wake. Rĩu nĩ tũthome Efeso 3:1 nginya 13. Ĩkuuga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, niĩ Paũlũ njohetwo nĩ ũndũ wa kũhunjia ũhoro wa Kristo Jesũ kũrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ti-itherũ nĩ mũiguĩte ũhoro wa ũrĩa ndaheirwo ũtungata wa wega wa Ngai nĩ ũndũ wanyu, na nĩguo ũhoro wa hitho ũrĩa ndamenyithirio na ũndũ wa kũguũrĩrio nĩ Ngai, o ta ũrĩa nyandĩkĩte na njĩra nguhĩ. Mwathoma ũhoro ũyũ nĩ mũkũhota kũmenya ũrĩa ndakuũkĩirwo nĩ ũhoro ũcio wa hitho wa Kristo, ũrĩa ũtamenyithirio andũ a njiarwa nyingĩ, ta ũrĩa rĩu ũguũrĩirio atũmwo a Ngai atheru ona anabii nĩ Roho. Naguo mũbango wa Ngai nĩ atĩ andũ a ndũrĩrĩ nĩ matuĩkĩte agai hamwe na andũ a Isiraeli, na nĩ matuĩkĩte ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe, na makagwatanĩra thĩinĩ wa kĩĩranĩro gĩa Kristo Jesũ nĩ ũndũ wa kũhunjĩrio ũhoro ũrĩa mwega. Ndatuĩkire ndungata ya ũhoro ũcio mwega
nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa ndaheirwo kĩa wega wa Ngai, hotithĩtio nĩ hinya wake. Ona gũtuĩka nĩ niĩ mũnini mũno harĩ andũ a Ngai othe, nĩ ndaheirwo wega ũcio nĩguo hunjagĩrie andũ a ndũrĩrĩ ũtonga wa Kristo ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũigana, na ndaũragĩre andũ othe ũhoro wa hitho ĩno ĩrĩa ĩtũirehithĩtwo kuma o tene thĩinĩ wa Ngai o we wombire indo ciothe. Mweri wa 10, itua rĩake rĩarĩ atĩ na ũndũ wa kanitha ũũgĩ wa Ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ ũmenyithanio kũrĩ aathani na kũrĩ arĩa marĩ na ũhoti kũu igũrũ, kũringana na ũrĩa tũire atanyĩte gwĩka kuma o tene na ũrĩa ahingirie arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Mweri wa 12, na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wake na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia no tũthengerere Ngai tũrĩ na ũmĩrĩru na tũtarĩ na guoya. Mweri wa 13, nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha mũtikorwo nĩ hinya tondũ wa mĩnyamaro ĩrĩa ndĩranyarirwo nayo nĩ ũndũ wanyu, tondũ nĩyo riri wanyu. Na njĩra ĩyo kanitha nĩ wonanagia atĩ mũbango wa Ngai nĩ ũrathiĩ na mbere na atĩ wathani wa kũgayania andũ nĩ ũgũthira. Ũguo nĩguo tũthoma Efeso 3 mweri wa 10. O ta ũrĩa Bibilia yugaga handũ hangĩ, na handũ hau nĩ Kũgũrĩrwo 12 mweri wa 12, oigĩte ũũ: nĩ gũkorwo mũcukani nĩ aharũrũkĩte kũrĩ inyuĩ arĩ na marakara manene, akĩmenyaga atĩ arĩ na ihinda inini tu. Nuthu ya mũico ya marũa macio ma Paũlũ yambĩrĩirie na gwĩta na gũthaitha andũ matũũranagie marĩ na ũrũmwe. Nĩ wega ũhingũre Efeso 4 ũthome mweri wa 1 nginya wa 16. Na agĩgĩthiĩ na mbere na kũmataara na kũmahunjĩria metheme mĩthiĩre ĩrĩa ĩngĩthũkia ũrũmwe, na handũ ha ũguo gwaka ũrũmwe na etĩkia arĩa angĩ. No ũrore Efeso 4 mweri wa 17 nginya Efeso 6 mweri wa 9. Paũlũ arĩkagia marũa make na kuuga atĩ kanitha nĩ ta mbũtũ ya ita ĩrĩ na ũrũmwe, ĩgĩteithĩrĩria mũno kũrehe thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo. No woe kahinda ũthome Efeso 6 mweri wa 10 nginya wa 20. Ũngĩhota atĩa gwĩtĩkĩra na gũkũngũĩra atĩ ũhonokio ũrĩa wĩgĩrĩire thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ ũndũ ũmwe mwega na mũnene mũno thĩinĩ wa mũbango wa Ngai wa kũrehe indo ciothe hamwe thĩinĩ wa Kristo. Lesoni ya 2, mũthenya wa Jumatano tarĩki 5 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ĩno ya Jumatatũ kĩroiga gũtũũra tũgocithagia riri wake. Gũtũũra tũgocithagia riri wake. Thoma Efeso 1 mweri wa 11 na wa 12. Ekuga atĩrĩrĩ: ningĩ nĩ thĩinĩ wa Kristo ona ithuĩ twamũkĩrire igai kuma kũrĩ Ngai kũringana na ũrĩa atuĩte o mbere, o we wĩkaga maũndũ mothe kũringana na muoroto wa wendi wake, nĩguo ona ithuĩ arĩa twarĩ a mbere kwĩhoka Kristo tũtuĩke a kũgocithia riri wa Ngai. Etĩkia a Efeso nĩ monekaga ta makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya wega ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana marĩ a Kristo. Ĩyo nĩ Efeso 3 mweri wa 13 tũgũthomete. Kũringana na ũrĩa oigire hau kabere, na ĩyo nĩ Efeso 1 mweri wa 3 nginya wa 5. Paũlũ nĩendaga kũmamenyithia rĩngĩ atĩ nĩ Akristiano. Arĩa metĩkĩtie matikoragwo magĩtongorio nĩ Ngai methondekeire kana njata. O nĩ ciana cia Ngai. Efeso 1 mweri wa 5. Na nĩ magĩaga na irathimo nyingĩ kũgerera Kristo thĩinĩ wa ũtaaro mũrikĩru wa Ngai na matua make ma tene na tene. Nĩ itanya rĩa Ngai ũtaaro wake na wendi wake ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũhinga ũtũũro-inĩ wao kũringana na muoroto wake mũnene wa gũcokanĩrĩria indo ciothe thĩinĩ wa Kristo. Ĩyo nĩ Efeso 1 mweri wa 10 na 11. No makorwo mamenyete na mabiũ atĩ nĩ marũgamĩte wega mbere ya Ngai na atĩ nĩ mekuona wagĩrĩru na ũrĩa ekũmarathima. Ũtũũro wao wagĩrĩirwo nĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa Efeso 1 mweri wa
3 nginya wa 14. Ngai na ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo. Ringithania ũrĩa kiugo igai kĩrahũthĩka thĩinĩ wa Efeso 1:11, 14 na 18. Efeso 1:11 ĩkuga, ningĩ nĩ thĩinĩ wa Kristo ona ithuĩ twamũkĩrire igai kuma kũrĩ Ngai, kũringana na ũrĩa atuĩte o mbere, o we wĩkaga maũndũ mothe kũringana na muoroto wa wendi wake. Mweri wa 14, nake Roho nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kuonania atĩ nĩtũkagaĩrwo igai ritũ nginya rĩrĩa andũ arĩa marĩ a Ngai magatuĩka a gũkũũrwo nĩgetha riri wake ũgocagwo. Efeso 1:18 naho hekuga, ningĩ nĩhoyaga atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩguo mũmenye ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa amwĩtĩire, na mũmenye ũtonga wa igai rĩake rĩrĩ na riri, rĩrĩa akagaĩra andũ ake aamũre. Ũgwĩciria nĩkĩĩ gĩtũmaga meciria macio makorwo marĩ ma bata harĩ Paũlũ? Hihi nĩ ũrĩ wagĩa na igai rĩrĩa mũndũ akuĩte? Kwahoteka mũndũ wa bamĩrĩ yaku nĩagũtigĩire kĩndũ kĩa goro kana mbeca nyingĩ. Kũringana na Paũlũ, kũgerera gĩkuũ kĩa Jesũ, Akristiano nĩ mahetwo igai kuma kũrĩ Ngai, Efeso 1:14, na magatuĩka o nĩ igai rĩa Ngai, Efeso 1:18. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, andũ a Ngai rĩmwe na rĩmwe nĩ monekaga ta marĩ igai rĩake. Tũthome gũcokerithia Maathani 9:29, hekuga atĩrĩrĩ, no andũ aya nĩ aku, o igai rĩaku kĩũmbe, arĩa warutire kũu na ũndũ wa hinya waku mũnene na guoko gwaku gũtambũrũkĩtio. Nayo gũcokerithia Maathani 32:9 hekuga, nĩ gũkorwo igai rĩa Jehova nĩ andũ ake, Jakubu nĩwe igai rĩake rĩrĩa egaĩire. Nayo Zakaria 2:12 hekuga, na rĩrĩ, Juda nĩagacoka gũtuĩka igai rĩa Mwathani, o kũu bũrũri-inĩ ũrĩa mũtheru, Jerusalemu narĩo rĩtuĩke itũũra rĩrĩa endete gũkĩra marĩa mangĩ mothe. Rĩciria rĩrĩ rĩa gũkorwo kana gũtuĩka igai rĩa Ngai nĩ wonekaga wega thĩinĩ wa Efeso 1:18 ĩrĩa tũgũthomete, na no kũhoteke nĩguo kiugo kĩu kiugĩte thĩinĩ wa Efeso 1:11 kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ũũ, tũtuĩkĩte igai thĩinĩ wake. Nĩ ũndũ ũcio Paũlũ endaga Akristiano mamenye bata wao harĩ Ngai, ta gũkorwo makoragwo na igai kuma kũrĩ Ngai, Efeso 1:14 na Efeso 3:6 na Efeso 5:5 iria cio tũgũthomete, no o nao nĩ igai rĩa Ngai. Hena ngũrani ĩrĩkũ gatagatĩ ga kũruta wĩra nĩguo mũndũ agĩe na kĩndũ na kũheo igai? Ũndũ ũcio ũtũteithagia atĩa gũtaũkĩrwo kĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa Jesũ? Lesoni ya kerĩ, mũthenya wa Aramithi, tarĩki 6 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Kiugo kĩa lesoni ĩno ya Aramithi kiugĩte Roho Mũtheru, mũhũri na irĩhi rĩa mbere. Roho Mũtheru, mũhũri na irĩhi rĩa mbere. Thĩinĩ wa Efeso 1:13 na 14, Paũlũ nĩatarĩirie na njĩra nguhĩ ũhoro wa kũgarũrũka kwa andũ arĩa mathomaga marũa marĩa andĩkaga. Nĩ makinya marĩkũ marĩ thĩinĩ wa rũgano rũu? Akĩaria ũhoro wa bata wa Roho Mũtheru ũtũũro-inĩ wa etĩkia, Paũlũ ahũthĩrire ngerekano igĩrĩ. Aambire kũhũra mbica ya Roho Mũtheru arĩ ta mũhũri, akĩonania gũkorwo kuo kwa Roho kuma hĩndĩ ya kũgarũrũka. Mahinda-inĩ ma tene, mũhũri wahũthagĩrwo maũndũ-inĩ maingĩ. Mũhũri nĩ wonanagia atĩ mabuku ma watho na kĩrĩkanĩro nĩ mama, kuonania atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrathimwo ũritũ wakĩo nĩ wama. Ta Ezekieli 28:12 tũthome. Haroiga atĩrĩrĩ,
Mũrũ wa mũndũ, tungĩra mũthamaki wa Turo rwĩmbo rwa macakaya ũmũinĩre atĩrĩ, Mwathani mwene hinya wothe ekuuga ũũ: andũ maregerekania nawe nĩ ũrĩa ũrarĩ mũkinyanĩru, mũũgĩ na mũthaka. Mũhũri nĩ wonanagia ũira wa ũndũ ũrekwo ta Jeremia 32:10-14 na 44, na nĩ wahũthagĩrwo kwandĩkanĩra ũiguano, icio contracts na marũa, ta Athamaki wa mbere 21:8, Jeremia 32:10-14 na 44. Mũhari wa 10, ngĩcoka ngĩĩkĩra kĩrore na ngĩcinĩrĩra mũhũri wakwa marũa-inĩ macio ma kuonania nũũ mwene gĩthaka. Ningĩ ngĩkorwo ndĩna aira a ũhoro ũcio, nayo betha ĩgĩthimwo na ratiri. Ngĩoya kobi ĩmwe ya marũa macio ma kuonania nũũ mwene gĩthaka, ĩcinĩrĩirwo mũhũri wakwa na ĩkandĩkwo maũndũ morĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩatariĩ, hamwe na kobi ya marũa macio matarĩ macinĩrĩre mũhũri. Ngĩcineana kũrĩ Baruku mũrũ wa Neria, mũrũ wa Maseia, mbere ya Hanameli mũrũ wa mama, na mbere ya aira arĩa mekĩrĩte kĩrore marũa-inĩ macio ma ũgũri wa gĩthaka, ona Ayahudi othe arĩa maikarĩte hau nja ĩrĩa ĩikaragwo nĩ arangĩri. Mũhari wa 13 na wa 14, o marĩ hau-rĩ, nĩndatarĩirie Baruku ngĩmwĩra atĩrĩ, Jehova mwene hinya wothe, Ngai wa Isiraeli ekuuga atĩrĩ, oya marũa maya ma kĩrĩko gĩa kuonania nũũ mwene gĩthaka, kobi ĩyo njĩkĩrĩte mũhũri wakwa, nĩyo ĩngĩ ĩtarĩ mũhũri, ũthiĩ ũmekĩre thĩinĩ wa ndigithũ ya rĩũmba, nĩgetha matũũre hĩndĩ ndaya. Mũhari wa 44, mĩgũnda ĩkagũragwo na betha, namo marũa ma ũgũri nĩ makandĩkanĩrwo na mekĩrwo kĩrore na macinĩrĩrwo mũhũri aira marĩ ho, kũu bũrũri wa Benjamini, na tũtũũra-inĩ tũrĩa tũriganĩtie na Jerusalemu, na matũũra ma Juda, na matũũra ma bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, na matũũra marĩa marĩ magũrũ-inĩ ma irĩma cia mwena wa ithũĩro, ona ma Negevu, nĩ tondũ nĩngamacokeria ũgaacĩru wao, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Rĩu nĩtũgĩthome Athamaki wa mbere 21 mũhari wa 8. Ekuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio akĩandĩka marũa na rĩĩtwa rĩa Ahabu, na akĩmahũra mũhũri wake, akĩmatũma kũrĩ athuuri na anene arĩa matũũranagia na Nabothu itũũra-inĩ rĩake inene. Mũhũri nĩ wakĩhũthagĩrwo ũira wa marũa ma kwĩgaya na ũira wa indo cia mũndũ. Mũhũri wahũthagĩrwo kũmenyithania atĩ mũndũ nĩwe mwene kĩndũ kĩu na nĩ wamũgitagĩra. Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wa maica mao, nĩ amenyithagia andũ arĩa metĩkĩtie atĩ nĩ a Ngai, na nĩ amaheaga kĩĩranĩro kĩa Ngai gĩa kũmagitĩra. Ringithania na Efeso 4 mũhari wa 30. Ekuuga atĩrĩrĩ, Efeso 4 mũhari wa 30, tigagai kũiguithia Roho Mũtheru wa Ngai kĩeha. Roho ũcio nĩwe mwekĩrirwo erũũri rwa kũmenyithania na ma atĩ mũthenya nĩ ũgaakinya mũkũũrwo. Efeso 1 mũhari wa 13 na eroiga atĩrĩrĩ, nĩ mwekĩrirwo rũũri thĩinĩ wake, na ũndũ wa kũheo Roho Mũtheru ũrĩa mwerĩirwo. Paũlũ nĩoigĩte wega atĩ rĩrĩa mũndũ aheana muoyo wake kũrĩ Jesũ na akamwĩtĩkia, Roho Mũtheru nĩ ahũraga mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie Kristo mũhũri. Kiugo gĩa Kĩngiriki kĩa mũhũri nĩ sphragizo, nĩruo rũũri rwa gũkũũrwo. Ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ ũteithagia mũno. Roho wa Ngai nĩ wĩkagĩra rũũri arũmĩrĩri a Kristo na rũũri rwa ũhonokio o rĩrĩa mambĩrĩria gwĩtĩkia. Rĩu nĩ ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Jiri Moskala, rĩretwo Misinterpreted End Time Issues, 5 Myths in Adventism, na ĩyo nĩ Journal of the Adventist Theological Society Volume 28 number 1 mwaka wa 2017, karatathi ka 95. Kĩonereria gĩa kerĩ kĩrĩa Paũlũ ahũthĩrire kuuga Roho Mũtheru
nĩ ũira ũtarĩ nganja kana guarantee. Roho Mũtheru nĩwe mũira witũ ũtarĩ nganja rĩrĩa tũkaheo igai rĩu rĩothe. Ringithania Korintho wa kerĩ 1:22 na Korintho wa kerĩ 5:5. Na Korintho wa kerĩ 1:22 hekuga atĩrĩrĩ: nĩ atwĩkĩrĩte rũũri rwa kuonania atĩ tũrĩ ake, na agatwĩkĩra Roho wake Mũtheru ngoro-inĩ citũ, arĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩa gĩothe atũigĩire. Akorintho wa kerĩ 5:5 hekuga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, Ngai nĩwe ũtũmbĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩũmbe, na nĩ atũhete Roho arĩ ta mwĩhoko wa kũrũgamĩrĩra maũndũ marĩa magoka. Kiugo kĩrĩa gĩtaũrĩtwo kwĩhĩta kana kuga hatarĩ nganja nĩ arabon. Kiugo kĩu kĩarĩ gĩa Kĩhibirania kĩrĩa kĩahũthagĩrwo mũno Kĩngiriki-inĩ gĩa koine kĩa mahinda ma kĩrĩkanĩro kĩerũ kuonania iruta rĩa mbere, kũiga down payment, kana kũrĩha rita rĩa mbere mũbango-inĩ ũrĩa mũrĩhi abangĩirwo kũruta mbeca ingĩ nginya thirĩ ũthire. Ta gĩthikĩrĩrie ũigue atĩ andũ arĩa metĩkĩtie matirĩhaga kĩndũ nĩ kwamũkĩra mamũkagĩra kuma kũrĩ Ngai. Paũlũ oigaga atĩ Roho Mũtheru arĩ kuo ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa metĩkĩtie nĩguo kĩheo kĩa mbere kĩa ũhonokio na ũkũũri ũrĩa ũgakorwo kuo rĩrĩa Kristo agacoka. Wĩra witũ nĩ gwĩtĩkĩra kĩrĩa tũhetwo thĩinĩ wa Jesũ na ngoro ĩrĩ na ngatho na kwĩnyihia. Lesson ya kerĩ, mũthenya wa Jumaa, tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka wa 2023. Rĩciria rĩa ndandũku. Hihi rĩandĩko rĩa Efeso 1:3-14 nĩ rĩrutanaga atĩ Ngai nĩ atuĩte maũndũ marĩa magekĩka harĩ andũ, amwe makaheo muoyo wa tene na tene na angĩ makue tene na tene. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie ũguo. Ona kũrĩ ũguo, ta wĩcirie ũhoro wa maũndũ maya. Ũhoro wa mbere, thĩinĩ wa rĩandĩko rĩu, wĩra wa Kristo nĩguo ũbataranagia tondũ Ngai nĩ atũtuĩte ciana kũgerera Jesũ Kristo. Efeso 1:5. Kana thĩinĩ wake, Efeso 1:4-11. Ũndũ ũcio wonanagia atĩ Ngai nĩ athuuraga na akamathondeka mbere ya andũ othe arĩa metĩkĩtie Kristo handũ ha gũthuura arĩa makahonokio kana maherithio o mũndũ mbere ya gũciarwo. Ũtuanĩri wa Ngai nĩ ũrĩa athuthuragia, agatwĩra o mbere ũrĩa Ngai ageka harĩ arĩa monanagia wĩtĩkio harĩ Kristo. Ũndũ wa kerĩ, rĩandĩko rĩa Efeso 1:3-14 ningĩ nĩ rĩgwetete wega ũhoro wa wĩra wa Ngai wa ũhonokio. Ngai nĩ ithe witũ na ithuĩ nĩ atũtuĩte ciana ciake. Efeso 1:3-5. Ciana ciake iria ciamũkagĩra irathimo kwa ũingĩ. Efeso 1:8. No mũhaka tũtaũkĩrwo nĩ rũthiomi rũrĩa Ngai arahũthĩra akĩaria ũhoro wa gwĩthuurĩra andũ. Ngai ti mũtuanĩri ciira ũtarĩ tha na wĩ kũraya, ũrĩa ũheanaga mawatho kuma o kũraya, no nĩ ithe wa ciana ciake ciothe, ũrĩa ũtarutaga maitho make harĩ cio. Efeso 3:15 hekuga atĩrĩrĩ: o we ũrĩa andũ othe a nyũmba yake, arĩa marĩ igũrũ na arĩa marĩ gũkũ thĩ metanagio nake. Ũhoro wa gatatũ. Ũhoro wa atĩ Ngai nĩ atambũrĩte wĩyathi wa andũ nĩ wonekaga thĩinĩ wa Efeso 1:3-14 na makĩria Efeso 1:13, harĩa kũigua na gwĩtĩkia kũroneka kũrĩ kwa bata. Na kũndũ kũngĩ marũa-inĩ macio, Efeso 2:8, marĩa mothe monanagia kana maronania atĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩthuurĩra na gwĩtĩkia. Na kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ta Timotheo wa mbere 2,
mweri wa kana. Atũmwo 17 mweri wa 22 nginya 31. Nĩ tũthome Efeso 1 mweri wa 13, tũcoke tũthome Efeso 2 mweri wa 8, tũcoke tũrore Timotheo wa mbere 2 mweri wa 4, na Atũmwo 17 mweri wa 22 nginya wa 31. Efeso 1 mweri wa 13 hekuga, nĩ ũndũ ũcio nĩ ngũmũthaitha mũtikorwo nĩ hinya tondũ wa mĩnyamaro ĩrĩa ndĩranyarirwo nayo nĩ ũndũ wanyu, tondũ nĩyo riri wanyu. Efeso 2 mweri wa 8 nayo ĩkuga, nĩ ũndũ nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndũimanire na inyuĩ ene, no nĩ kĩheo kĩa Ngai. Timotheo wa mbere 2 mweri wa 4 ĩkuga, o we wendete andũ othe mahonokio na mamenye ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩu rora Atũmwo 17 mweri wa 22 nginya wa 31. Hĩndĩ ĩyo Paũlũ akĩrũgama mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩu gĩetagwo Areopago akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Athene, nĩ nguona atĩ maũndũ-inĩ mothe mũrĩ andũ a ndini mũno, nĩ gũkorwo ona nĩ nyonete kĩgongona kĩandĩkĩtwo maandĩko maya, kũrĩ Ngai ĩrĩa ĩtoĩ ĩyo. Rĩrĩa ngoretwo ngĩcera na ngarora wega indo cianyu iria nyamũre cia kũhoywo. Na rĩrĩ, kĩrĩa mũhoyaga mũtoĩ nĩkĩo ngũmũhe ũhoro wakĩo. Mweri wa 24, Ngai ũrĩa wombire thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo nĩwe mwathani wa igũrũ na thĩ, na ndatũũraga hekarũ ciakĩtwo na moko, na ndatungatagwo na moko ma andũ ta abataire kĩndũ, tondũ we mwene nĩwe ũheaga andũ muoyo na mĩhũmũ ona indo iria ingĩ ciothe. Kuma harĩ mũndũ ũmwe nĩ athondekire ndũrĩrĩ ciothe cia andũ nĩguo matũũre kũndũ guothe thĩ, na agĩtua mahinda mao ona kũndũ kũrĩa megũtũũra. Ngai ekire ũguo nĩgetha andũ mamũmathe na hihi mamũhambatĩrie mamuone, ona gũtuĩka ndarĩ haraya na o ũmwe witũ, nĩ gũkorwo nĩ thĩinĩ wake tũtũũraga na tũgetwara na tũgakorwo tũrĩ muoyo, o ta ũrĩa andĩki amwe a nyĩmbo cianyu moigĩte atĩrĩ, ithuĩ tũrĩ a rũciaro rwake. Mweri wa 29. Nĩ ũndũ ũcio, kuona atĩ tũrĩ a rũciaro rwa Ngai, tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ Ngai ahana ta mũhianano wa thahabu kana wa betha, ona kana wa ihiga ũrĩa ũthondeketwo na mũthugundĩre na ũũgĩ wa mũndũ. Mweri wa 30. Mahinda ma tene, Ngai ndaigana kũrũmbũiya ũhoro ũcio wa kwaga ũmenyo, no rĩu nĩ athĩte andũ othe a kũndũ guothe merire. Mweri wa 31. Nĩ gũkorwo nĩ atuĩte mũthenya ũrĩa agatuĩra thĩ ciira na kĩhooto, nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa athuurĩte. Nĩ amenyithanĩtie ũndũ ũyũ kũrĩ andũ othe nĩ ũndũ wa kũriũkia Jesũ kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Kana ta ũrĩa Ellen G. White oigĩte ibuku-inĩ rĩake Steps to Christ, karatathi ka 68, kũgerera kĩheo kĩa mũriũ wake kĩrĩa gĩtangĩringithanio na kĩndũ kĩngĩ, Ngai nĩ ahumbĩte thĩ yothe na ũtugi mũnene, o ta ũrĩa rĩera rĩrĩa rĩiyũraga thĩ rĩhana. Arĩa othe mathuuraga kũhihia rĩera rĩrĩ rĩheanaga muoyo nĩ megũtũũra na makũre, matuĩke athuuri na atumia thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩongerera harĩ marĩa monanĩtio lesson-inĩ ĩno, marĩa maronania atĩ Ngai ndathuuraga kana kwamũra nũũ ũkahonoka na nũũ ũkaninwo tũtanombwo? Kĩũria gĩa kerĩ, nĩ itua rĩrĩkũ mũthia wa ũhoro rĩtuaga kana mũndũ nĩ akahonokio nĩ ũndũ wa Jesũ kana aca ndakahonokio? Kĩũria gĩa gatatũ, na twakũũrirwo no ũndũ wa thakame ya Kristo na tũkĩrekerwo mehia maitũ kũringana na ũrĩa wega wa Ngai ũingĩhĩte,
tũthomire Efeso 1:7. Mũhari ũcio wonanagia atĩ kũhonokio kumanaga na wĩtĩkio tu, no ti kũringana na watho. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesoni itũ ya kiumia gĩkĩ. Wanga gũkorwo na ithuĩ. Lesoni ya 3 ĩrĩa kiugo kĩayo nĩ ũgucĩrĩria wa Jesũ ambarario. Ũguo nĩ kuga the power of the exalted Christ. Nĩ tũcokie ngatho Ngai witũ, nĩ twacokia ngatho nĩ wĩruti ũcio twakorwo naguo. Twahoya wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ na ngoro-inĩ citũ. Igua mahoya maitũ o mũndũ na ũthiĩ na mbere na gũtũruta ũhoro wa ũkũũri na ũhonokio witũ. Maũndũ-inĩ mothe Mwathani witũ kumagio na ũgocagwo. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.